ndakugeithia murata na muthikiriria wa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangika ona kamwe kangi Ngai witu watuhe twananirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere na tabarire no ya rwega rwa mana no rutani uria turi naguo uria Ngai wo ohagira mehia maitu hinya uria umanaga na wohaniri uria tuheagwo ni Ngai. Na wiki ino tukurora topic hiyo kuma perspective ya Jesu niwe shujaa wito kana niwe utuhotanagira twagire na mashujati muthenya wa madi na tukiona muthenya wa sadi na tukiona hotoni uria Ngai atuhete kuhitukira muruwe Jesu Kristo na ni tuhotanagira na reke gwire maundu maria mothe tumwihokaga ni ahotaga kuhingia. Johana ni arorire akiona ibuku rekana ibuku na gikunjo na rina mihura mugwanja na gutire mundu ungiahotire kurihingura. Turona ati tokorwo mihura ni maundu maria mahingite miturire itu, maundu maria urorago karigwo mwathani nungindeithia nungihonokia nungiruta thina wa kiundu giki nungiruta thina wa thina uyu hakaga mundu ngiguteithia thirikari guteithia andu anyu matingiguteithia ni ibada angiguteithia no mandiko makaiga ndukarire tondu muruthi wa Juda ore iri muhimu wa muhira wa Daudi ni ahotanite. Ngai witu ni ahotanite, ni muhotani wa hotani na gutiri undu ona uriku thina wa muturira waku ungimurema. Umuthi turari horo wigie Ngai uriganagirwo. Ngai uriganagirwo ni ui andu ni makwiraga ni ndakuohera no ndikariganirwo uria wajika. Ndimenya kana ni possible kuohera mundu no riganirwo, ndiu kana ni humanly possible no iyo ni attribute imwe ya Ngai. Riria Ngai tuohera tugutuohera tugira ariganagirwo undu uria wothe toneka atuohagira nawe mwene aga choose kuriganirwo. Mariko matwiraga thini kuria Ibrania 8 muraini wa 12 atiriri nigukorwo ningamarekera waganu wao. Promise yare ni ati Ngai akurekeire mahitia maria mothe wanahitia mehia maria mothe waneka rira wathie mbere ya Ngai wamerira na wera mwathani njohera waganu wakwa hekiambiririe kieru Ngai ni akuohagira no toguo gacoka kaigatithide na ndigacoka kuririkana mehia mao. Ngai tokuohera ohagira nia chuzaga kana nia thuraga kuriganirwo ni mehia maitu. Na reke ngwire my brother na my sister ti undu mwega rira wathie mbere ya Ngai na werira ni undu undu uria urekire ira kana last week kana last month ona kana last year ucoke utore uthiaga mbere ya Ngai kuumbura ukiraga Ngai ni ndekire mandiko maratwira Ngai ni akuoheire nundu uria muno ngika my brother na my sister agikorwo Ngai ni athurire kukuohera ri na agithura kuriganirwo ri kayo nayo tangiriganirwo handu ha gutura wira Ngai ni ndekire cucu undu mura fulani na cucu wanyu ni akwi handu ha gutura wira Ngai ni ndekire baba kiundu fulani na baba wanyu ndaturaga ni time my brother na my sister uriganirwo uchoose kuriganirwo uria Ngai ariganirwo. Ngai ni akuoheire rira wathire mbere ya Ngai uge confess ukiumbura mehia maku ukiamukira kuohanirwo kuria aheanaga tondu kwamukira kuohanirwo kwamukagirwo na njira ya gwitikia ndukaigua Ngai agikura nenda kuohera wamukagira kuoherwo ku na njira ya gwitikio thiini wa Kristo Jesu wamukira kuoherwo kuuri nduge choose kuriganirwo agikorwo Ngai ni ariganirwo ri ona we ndukiriganirwo ugutura wiraga ndu kiundu wekire na werire Ngai na gikuohera ugutura kuite mirigo ya kiundu wekire hindi ya bara ya emergency na Ngai ni akuoheire kotangerekereria murigo ucio wone freedom ira heanaguo ni undu wa kuoherwo kwa Ngai to kuohera ohagira mehia ohagira na akariganirwo na kuriganirwo ni atiriri nduri hindi ukarugama mbere ya Ngai akurie undu ucio tondu ndokuohera kuoheire ni ariganirwo. Wina responsibility nawe muthenya wa umuthi uchoose kuriganirwo. Ni wekire undu ucio ni wekire mwanake ucio ndu ni wekire mwiritu ucio ndu ni wekire mwana ucio ndu no riri ni waherire ni werire Ngai akuohere na Ngai agichoose gukuohera ndukiamukire kuoherwo ku kwa Ngai. Okorwo ni hari undu ngika wathie mbere ya Ngai iraga Ngai ni ndamukira kuoherwo gwaku ni ndamukira kuoherwo gwaku
ndakareke ngoma kuria gukondemaga ni undu wa mehia weririre. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria ona guturuta na waturirikania ati wi Ngai wohagira waganu witu. Thank you ni undu wa hinya waku wa kuohera na to kuohera wohagira ni ucokaga ukariganirwo. Mwathani ni uthuraga on your own kuriganirwo ni mehia maria twekire, na ni hoya tungikuhoya utuhe grace ya kwaga guthikuria maundu maria tweririre no gitwohera Mwathani nigetha mature matugiaga. Tuhe ability ya kwamukira kuoherwo gwaku Mwathani na tuthie na freedom iria Jesu wakuire nigetha tuike wa gutuhe. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho na gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwika wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa support yaku. Ni thengi ni undu wa kunyumiriria na presence yaku. Comment icio uranyandikira. Ngai akurathime. Ona ni thengi ni undu wa gushare message ino ituike kirathimo hari mundu ungi. Ni kwendete gwikirathimo. Ririkana angikorwo Ngai ni akwireri ona we choose kuriganirwo. Ni ariganirwo. Arathimo ni Ngai. Thank you. Thank you.